Etagwo Maina, nĩ mũkũrinũ, akoragwo kũndũ kũrĩa gwĩtagwo Mũkũrĩ-inĩ. Ũcio nĩwe mũndũ wa mbere kũni trust na njũkire na ciringi 200 studio. Mũndũ wa gũtrust wa mbere arĩha na installment ya mĩeri igana. Rĩu nĩ arĩhe nginya rĩa mũico ũkinye kũmũiguĩra tha. Ngĩũka nĩrĩo ndarutirwo. Mũndũ ũrĩa arutire Nairobi etagwo Bishop Concept, nĩ producer wa video. Bishop Concept. Bishop Concept. Mũndũ ũgwĩtwo Pato. Pato. Etagwo Pato. A very good friend of mine. Pato, nĩ ndakũgeithia. Ĩĩ, na Pato akĩnduta gĩcagi. In fact, ũndũ ũrĩa funny wa Pato akĩnduta gĩcagi, ndarĩ wĩra wa mjengo, ona ndio producer. Tũkĩnina mwaka wa mbere 2018, twahũrĩire andũ atatũ. Mwaka mũgima? Mwaka mũgima. Teresa Zebed. In fact, reke ngwĩre ũndũ ũrĩa funny wa Ngai nĩ atĩ niĩ nĩ gũteithia ndateithĩtie Teresa Zebed. Yeah, true. No Teresa Zebed nĩwe wahũthĩkire nĩ Ngai kwambararia Goshen, tondũ Teresa Zebed rĩrĩa mwamwĩkire interview akiuga ena rĩrĩa arĩ na mathĩna rĩ, athire akiuga harĩ akwenda gũcokeria ngatho mũndũ wamũteithirie. Ena rwĩmbo rũrũ rwa Icoki rũra trend, by the way, ngwĩciria rwĩ number 3 now. Number three. Number 3 trending. Shiko Alice. Shiko Alice. Hena rũrũ rwa Nineve rwa mũndũ ũgwĩtwo Ruth wa Mam. Thutha wa mama. Bado no rũra trend. Na rwĩmbo, nyĩmbo icio ciothe cithakĩirwo gũkũ kwa Goshen. Hena rwĩmbo rũngĩ ndĩrona rũkĩ trend kũrĩa TikTok, rwĩtagwo Kagũrũ Karĩime. Ndĩrona andũ magĩka challenge mũno na rwĩmbo rũu rũkĩambĩrĩria, rũrambĩrĩria o na Goshen. Na Goshen. We wĩna kĩroto gĩa kwĩgwatĩra nyũmba cia gũkomborithia, ndũgatangĩke rĩngĩ. Nĩ tũrakwenderia ngoroba ya floor 5 harĩa barabara nene ya Thika Super Highway, thutha wa Kenyatta University, KU. Ngoroba ĩno ĩna mũigana wa unit 43 na ĩikarĩire mũgũnda wa fiti ya 70 by 30. Na ndeto njega nĩ atĩ o mweri nyũmba ĩno ĩingagĩria makĩria ma ciringi 350,000. Nyũmba ĩno tũramĩendia ciringi mirioni 37 tu. Nĩguo kwĩgwatĩra nyũmba ĩno na ũhoro makĩria, tũhũrĩre thimũ namba 0728 316 057 kana 0797 751 913. Wĩhĩke marigiti nĩ tene mboga itanahoha. Ngatho cia mwanya mwĩroreri wa Castro Media, John Jays Media, oro hamwe na Nyarari ya Murang'a, tukunyite ũgeni gũkũ. Na niĩ ngũhoyaga, angĩkorwo ũrerorera video citũ na ndũrĩ ũra subscribe, ngakũhoya ũsubscribe, ũhihinye notification bell, nĩgetha tũkĩ upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera. Na mũthenya wa ũmũthĩ twĩ gũkũ mwena wa Mwĩki, Goshen Studios. Tuga twethe mũndũ ũgwĩtwo Goshen tondũ arahutia rwĩmbo ũguo rũgathiĩ. Icoki ahũrĩire o gũkũ rĩgĩthiĩ, itũra rĩa Nineve rĩgĩthiĩ. Rĩu tũrenda tũke tũmenye gathiri kau, nĩkĩ ekaga, kana gũthiaga atĩa ahutie karũimbo. Shoo. No mbere ndaya, reke tũmũnyite ũgeni gũkũ gwitũ, atũgeithie na atwĩre akoretwo ahana atĩa. Karibu sana. Asante, asante sana. Ĩni. No nyende wĩre mwĩroreri wĩtagwo atĩa. Ithuĩ tũkũwĩta Goshen. Ũmwĩre wĩtagwo atĩa na ũkoretwo ũhana atĩa kuma rĩeregana. Niĩ mwĩroreri wa Castro Media na inyuothe mũranjĩndorera haha, niĩ njĩtagwo Sami kana Sami Kagotho na ndĩ mũhonoku, Jesu nĩ mwathani. Haleluya. Ĩni. Kagotho, umĩte kũ? Tondũ rĩu ithuĩ twakũmenyeire gũkũ mwĩki-rĩ, umĩte kũ? Waciarĩirwo kũ? Waciarĩirwo naũ? Tũthiĩ ũguo karũgano ũtũhe wega tũkũmenye. Rĩu tũrenda gũkũmenya ũmũthĩ. Ĩni. Niĩ njiarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Mũkũrũ-inĩ. Mũkũrũ-inĩ nĩ Nyeri County. Nyeri County. Mũkũrũ-inĩ nĩ sub county. Kũu nĩkuo njiarĩirwo. Ĩni. Ĩni, ũgaciarwo nũ? Njiarĩtwo nĩ aciari akwa ega mũno na marĩ ho. Baba etagwo James Macharia na mũtumia ũrĩa hau njendete mũno wĩtagwo Mercy Muthoni. Ĩni. Haya, Mũkũrũ-inĩ, ũgathomera kũu Mũkũrũ-inĩ kana? Ĩĩ, ngathomera oro kũu Mũkũrũ-inĩ, cukuru ĩtagwo Kanunga Primary School na high school Njirũ-inĩ Secondary School, o kũu ũguo. Ĩni. University? Ah, ndiahotire gũthiĩ na kũu guothe. We college? Acio ndiĩ ndakinyire hau. Ndakinyire high school. Ndũngĩnjĩra ndwathire college. Aca. Na rĩu thaa ici haha ũrĩa ũkunyaga kĩrĩa nyĩmbo ici rĩ, no nyende rĩu tũthiĩ direct ũhoro wĩgiĩ ũini. Waingĩrĩire atĩa ũhoro wa production na kĩ na kĩ? Production ndanjirie mĩaka mĩthiangu, kĩndũ mwaka kĩndũ ta 6 years ago hivi, tondũ ndanjĩtie 20 kĩndũ 2013, 2015. Hau niho ndambĩrĩrie kũgĩa interest ya kwenda kũmenya music production. Na nĩ karĩ karũgano kanene tondũ Thĩinĩ wakwa nĩ ndaiguaga niĩ ndirĩ wa gĩthomo kĩingĩ. In fact, ona onokorwo no nda performete wega primary school rĩ, nĩ ndaiguaga niĩ passion yakwa sana sana rĩ ĩrĩ music-inĩ, na ingĩathire handũ nginya crusade-inĩ nyone handũ harahũrwo keyboard kana handũ maraina, nĩ ndakenaga mũno. Koguo rĩu ngĩ stick na kĩrĩa njiguaga nyendete kuma na thĩinĩ. Na harĩ producer mũno warĩ wahũraga music njega mũno wetagwo John Nyika, ndendete mũno. Koguo ndaiguaga music ciothe ciumĩte kwa Nyika ngaigua kaũndũ gathaka mũno. Wow. Eh. Haya, nĩ waigua ũhoro wa wĩini nĩ ũrakũingĩra mũno. Kothi ĩno ya production ũkũmĩka atĩa, kana wathire atĩa ũgĩkora rĩu hau? Niĩ kĩrĩa gĩatũmire nyingĩre production nĩ sana sana ndambire kũ disappointwo nĩ producer ũrĩa wahũrire nyĩmbo ciakwa cia mbere. O wĩ mũini? Ndĩ mũini. Aha, aya. Ndanjĩtie ndĩ mũini. Sorry, nĩ ngũriganĩirwo gũkwĩra. Nĩ rekondete nyĩmbo album 3. Aya. Nĩnyite album ya mbere ĩtagwo Mĩrigo Mĩritũ. Ngarekondi ya kerĩ ĩrĩ rwĩmbo rĩu andũ aingĩ nĩ maroĩ rwĩtagwo Ndauga nĩ Wega, rwĩmbo rwa worship worship ũguo. Na ya gatatũ rĩu ĩ YouTube ĩtagwo Bendera Yakwa, na ĩna nyĩmbo kadhaa ũguo. Rĩu rĩrĩa ndathire ngĩrekondi nyĩmbo ciakwa cia mbere kwarĩ 2009, nĩrĩo rita rĩakwa rĩa mbere kwamba kũingĩra studio. Ndathiĩ ngĩrekondi, nĩrĩo ndace producer ũrĩa ndakorire rĩ akĩnitakĩra advantage, njugaga nĩ kũnitakĩra advantage tondũ nani ndioĩ ũndũ hĩndĩ ĩyo. Na mbeca icio, ũndũ ũrĩa wa kũmakania atĩ ndahũthĩirwo nĩ kanitha, ciarĩ 50,000. Na rĩrĩa ndathire, tondũ ndarĩ excited mũno, nĩwonaga aini ũrĩa magĩũka studio makoragwo me excited, ndarĩ excited mũno. Koguo ndathire ngĩũria producer, ndĩna ngiri 50 nĩngũigana kũhũra audio na video? Akĩnjũria, wĩ nacio? Ngĩmwĩra ndĩna ngiri 50, na agĩkĩnjĩtia mbeca icio. Wĩra ũrĩa ndarutĩirwo hau nĩ rĩrĩa rĩrĩa ani producer music ĩyo rĩ, ndathiĩ ciarĩkia kuma, rĩrĩa ndathire kanitha-inĩ ndaina kanitha-inĩ rĩ, hey, andũ makĩnjĩra na nĩguo Sami ũinaga wega rĩ, kaĩ ũrathire studio kũ? Nĩ nda disappointirwo mũno such that ona ngĩtigana na music. No tondũ thĩinĩ wakwa nĩ ndendete music mũno rĩ, ngĩenda kũmenya nĩkĩ kĩngĩkorwo kĩahĩtanire studio. So ngĩambĩrĩria rĩu gũthiĩ ngĩciragia ũhoro wa music. Ngiuma hau ngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Nanyuki, ngĩikara mĩaka ta 3 ũguo. Kũu rĩu nĩkuo nda interest yakwa ya music na passion yakwa ya music yakũrĩire mũno, tondũ nĩkuo ndagũrire keyboard, my first keyboard. Ngĩgũra keyboard, ngĩambĩrĩria rĩu gũkĩruta maũndũ ma production. Harĩ producer wakoragwo Karatina wetagwo Masha. In fact, Masha, no Masha ũyũ ũmwe ũhũraga nyĩmbo, na nĩ njũĩ ndanjũĩ, nĩ njũĩ ndangĩndirikana. Masha ũyũ ũkoragwo na studio ya Southgate, nĩwe waheire software yakwa ya mbere biũ yetagwo FL Studio. Ĩĩ, na nĩ ndĩmũcaria mũthenya ũmwe tondũ nĩ njũĩ ndangĩndirikana, nĩ mĩaka mĩingĩ mũno. Akoragwo handũ Karatina nyũmba fulani yetagwo Mwalimu Plaza, ndiĩ kana yetagwo Mwalimu Plaza. Kũu nĩkuo rĩu ndathire. Ũcio nĩwe warĩ mũndũ wa mbere rĩu kũhe software ya music. Ĩĩ. Ũkũhũthĩra ihinda rĩigana atĩa kũ learn ũhoro wa production, kũhũra music na kĩ? Nĩ ndatekire time tondũ kĩndũ kĩa mbere rĩngĩ nĩ gũcaria quality. Nĩ ndamenyire kũ produce na ihenya, but gũkinyanĩria ikĩro cia quality, yani music quality ĩrĩa yugaga music ĩyo ĩna quality rĩ, nĩ ndatekire time tondũ nĩ ũndũ gradual, nĩ ũndũ ũrathiĩ ũgĩkoragwo ũkamenya mastering yendaga ũũ, mixing yendaga ũũ, balancing yendaga ũũ, instrumental ciendaga haha, vocals ciendaga level fulani. Koguo nĩ time kĩndũ ya mĩaka 3 ũguo rĩu ngiuga nĩ kũ perfect, onokorwo rĩu mũndũ ndagĩkinyaga atĩ kũ perfect atĩ mũndũ athiaga agĩkũraga, ona tondũ ona thaa ici no ndĩragĩthiĩ ngĩthomaga, ĩni. Tũtanarikĩra mũno ũhoro wa production rĩ, ndĩrenda tũcoke haha ha ũini. Wanjĩra wĩna album 3. Ndĩrenda ũhutie rũu rwa worship. Rũu wanjĩra nĩ rũĩkaine. Nĩgetha mũndũ wĩ hau nĩoĩ rwĩmbo na ndoĩ mũini, tũcukume. Harĩ rwĩmbo nyinaga rwĩtagwo atĩrĩ, rwĩtagwo Ndauga nĩ Wega. Rũthiaga atĩrĩ: ndiũĩ kĩthiĩ na kũnyone ũngĩ tawe, ndiũĩ kĩgĩthiĩ na kũnyone ũngĩ tawe, we nĩwe Jehova Ngai mũnene, ndoiga nĩ wega, o ndoiga nĩ wega, baba ndoiga nĩ wega. Wow. A very nice song. Nĩ wa learn production. Woka kũ produce rwĩmbo rwaku rwa mbere rĩ, mũini ũrĩa okire, tuge ici cia mbere rĩ, nĩ ha wakinyire ũkĩona rĩu, now I am a producer, okay, produce rwĩmbo na rũgĩthiĩ? Kũproduce rwĩmbo rwa gũthiĩ rĩ, Nĩ waikaranga. Nĩ ciaikaranga mũno, nĩ ciaikaranga tondũ nĩ mĩaka mĩingĩ, tondũ ndokire Nairobi 2018 na studio yakwa ya mbere kũiga yarĩ kũndũ gwĩtagwo Mũkũrũ-inĩ 2015. Koguo 2015, kuma 2015 nginya 2018 ndarĩ na studio Mũkũrũ-inĩ. Rĩu Ngĩhũtĩra kũu mũno, ngĩthĩnĩra kũu mũno, ndahingagĩrwo nginya nyũmba ya studio ya 1500. Nĩkĩ? Ĩ, nĩ gũthĩna. Nĩ aini mataroka ĩ? Ũmenye ũndũ ũrĩa nyonete rĩ, Eh. mũndũ ti andũ aingĩ magĩagĩra kĩndũ kwao, tondũ most of the time andũ arĩa rĩngĩ ũrahũrĩra nyĩmbo rĩ, nĩ arĩa rĩngĩ mũtũraga nao kũu. Nĩ moaine. Koguo nĩ ndirikanaga mwanake ũmwe mũno, na Ngai amũrathime, mwanake ũmwe wĩtagwo Maina Kairĩtu, tondũ arutaga wĩra wa nduthi, anjĩraga rĩu rĩ, niĩ nduthi njagĩrĩirwo kũnengera mwene 200 na ndathũkũma 5, reke ngũnengere 200 na mwene 2 nyambe nyinũke na 100 tondũ ndikĩrĩ na mũciĩ. Wona rĩu mũndũ ũrakũnengera studio ciringi 200, ũnjĩra akaigania mbeca cia kũrĩha studio rĩ, agakwĩra agakũnengera 2 2 2, na mũico ũgakinya kũrĩkia rwĩmbo ũkamũnengera rwĩmbo rwake. Rĩu ngĩona maica macio nĩ maranjikarĩra, at the same time ndĩna family na ndĩna andũ Ndĩreciria mũndũ ũyũ nĩ gũgũsupport aragũsupport, mũndũ ũyũ nĩ mũini. Nĩ mũini. Akarĩha 2 2. Ĩni akarĩ aumĩra wĩra wa nduthi yago akanengera ciringi magana, akanengera ciringi 200, akanjĩra twambĩrĩrie rwĩmbo, na tondũ ndirĩ na clients ndĩrahũrĩra ingĩ rĩ, in fact ũcio nĩwe mũndũ wa mbere kũni trust, etagwo Maina, nĩ mũkũrinũ, akoragwo kũndũ kũrĩa gwĩtagwo Mũkũrĩ-inĩ. Ũcio nĩwe mũndũ wa mbere kũni trust na njũkire na ciringi 200 studio. Mũndũ wa gũtrust wa mbere arĩha na installment ya mĩeri ĩigana? Rĩu nĩ arĩhe nginya rĩa mũico ũkinye kũmũiguĩra tha, tondũ most of the time ũrakora atĩrĩ, mũndũ ũyũ akũrĩha 2 2 2 rĩ, aracoka no ũrĩcoka akũgũrĩre ranji, no arakwĩra ai na mũthuri ndĩrona to gũtire mũno ĩ, tũthiĩ na handũ karĩo. So ilikuwa challenging sana nginya rĩrĩa Ngai onire nĩ wega akĩndute kũu, na ndiĩcokagia kana ngona tarĩ ũru, nĩ amu Ngai nĩ acokire akĩnjĩka wega akĩnduta kũu akĩndehe gũkũ Nairobi. The origin of Goshen Records. Rĩu wambĩrĩirie kũrĩa gĩcagi ĩ Goshen ĩ? Aca, kũrĩa gĩcagi etagwo Nice Stash, Nice Stash Records. Nĩ rĩtwa rĩega we. Etagwo Nice Stash Records, na ngĩcoka ngĩigua rĩtwa rĩu bado kũrĩ kaũndũ rĩtarĩ rĩraingĩra. Ngĩũka nĩrĩo ndarutirwo, mũndũ ũrĩa arutire Nairobi etagwo Bishop Concept, nĩ producer wa video. Bishop Concept. Bishop Concept. Mũndũ ũgwĩtwo Pato. Pato. Etagwo Pato. A very good friend of mine. Pato, nĩ ndakũgeithia. Ĩĩ, na Pato akĩnduta gĩcagi, in fact ũndũ ũrĩa funny wa Pato akĩnduta gĩcagi, ndarĩ wĩra wa mjengo ona ndĩ producer, tondũ menya niĩ ndĩna family na ndĩna ciana cindorete igũrũ na ndahikanĩtie tene. Rĩu ũmenye wĩra wa studio nĩ wagire na ndĩrauga ndĩ producer, rĩu nginya ngonaga hey, kaĩ family yakwa ĩrĩ hũta ngiuga ndĩ producer. Pato akĩhũrĩra thimũ rita rĩa mbere, arutire wĩra wa gũkua ngũ kwanja, ona ti mjengo, ndakua ngũ cia macani, akĩhũrĩra akĩnjĩra, we ndarika hĩndĩ wanyandĩkire message ũkĩnjĩra ũrĩ producer no ũrenda wĩra, ngĩmwĩra ĩni, akĩnjĩra rũciũ thaa 2 ũkorwo gũkũ Nairobi Kasarani, nĩguo yakoragwo hau Kasarani Eden Plaza. Ngĩona aca, rĩu njĩra ĩrĩa njega rĩ, ona nĩ nyumĩre. Ndaumĩrire wĩra wa ngũ nĩ ũrĩa ndakenire, ona ndietereire kũrĩhwo, ngĩũka ngĩhoya mũciari bĩa, tondũ rĩu nona ndĩna family na rĩu family nayo nĩ yetereire. Ngĩhoya ngĩũka ngĩrara Nairobi thinacara na nuthu, ndarĩ Nairobi, ndakire ngĩrara kwa mama, ngĩcoka kĩroko gĩa tene rĩ, ndĩrahũrĩra Pato thinacara na nuthu ndĩmwĩrage ndĩ haha ũranjĩrire tũcemanie Kasarani police station, ũranjĩrire ndirakũria thaa 2. Toro. Ndĩramũhũrĩra arĩ toro, but Mungu amekuwa mwaminifu. Aya, Pato agĩkũ rĩu Pato nĩ wĩra akũheithirie kana? Pato andwarire kwa mũthuri wetagwo Ribari mwenyewe, mũthuri ndĩĩte mũno tondũ nĩwe wendaga producer ihinda-inĩ rĩu, Jeremiah Kimani, na no tũtũranĩtie nake mĩaka yothe, na nĩ mũthuri ũsupportete mũno, na ona ndiendaga kwaria ndeto cia mũthuri ũcio tondũ nduĩkaga emotional mũno, tondũ mũthuri ũcio nĩ andeithĩtie, ũcio anyitire ta cani yake nginya ndiga ũyũ karĩ mũthee wakwa, juu niliteseka sana wakati tulifungua studio, na namenya wĩra mwerũ ũrĩa ũkoragwo business njerũ, rĩngĩ twahingũra wĩra tũkĩnina mwaka wa mbere 2018 twahũrĩire andũ atatũ. Mwaka mũgima? Mwaka mũgima, na mũndũ wa mbere ũrĩa twahũrĩire nĩ ndatũmĩirwo nĩ ribari, na nĩ ribari wamũhete ofa nĩguo tũmarket studio, ĩtagwo Jimmy Gate. Koguo ũcio nĩ wa tũhũ. Ũcio warĩ wa burĩ, koguo nĩ gwetwo etwo tũmũcwo. Rĩu twetwo nĩ ribari, nĩ ribari wandũmĩra Jimmy Gate, nĩwe warĩ client wa mbere kũingĩria magũrũ Goshen kũrĩa mwena wa Kasa, hĩndĩ ĩyo twarĩ Kasarani. Na nĩ oba heo, koguo na gũtirĩ kĩndũ aratiga. Na hĩndĩ ĩyo tondũ nĩ ndatigĩrĩte, ndaigua nyĩmbo ciake nĩ ndĩramwĩtigĩra rĩ, ndamũhũraga, ndahũraga rwĩmbo nginina moko, akanjũria mbona uko na tension, ngĩthiĩ kũrora moko thiinĩte gũthithia moko nĩ kũmwĩtigĩra. Ũkarigwo rĩu ũkũruta rwĩmbo rũhana atĩa. Ngũruta rwĩmbo ũyũ nĩ celeb, ndirĩ ndaikara na celeb othe. No igua mũkũra-inĩ ngũikara na andũ mahana atĩa? Ngũikara na andũ a nduthi na kĩ. Rĩu mũndũ ũrĩa ndatũmĩrwo client wa mbere rĩ, ndatũmĩrwo Jimmy Gate. Hata yeye alinotice. Nginya akanjĩraga relax, relax kijana, tutaimba. No ũririkane rwĩmbo rũrĩa wamũthakĩire? Rwĩmbo rwetagwo atĩ nĩ tene tondũ 2018, no no njaririe rwĩmbo rũu rwetagwo atĩa, ka gospel, gospel ũguo. Ka Gĩkũyũ kana Gĩthwaĩri? Karĩ ga Gĩkũyũ. Karĩ ga Gĩkũyũ. Ona ndiũĩ kana rũrithicire. No tũcaririe YouTube. Kana YouTube kana nĩ agateithia. Kana onire oba ĩno akĩona andũ aya marathakĩra rwĩmbo atĩa. Rĩu mwaka mũgima mũkĩhũra nyĩmbo ithatũ. Twaurire nyĩmbo ithatũ, rwa Jimmy Gate na rwa kanda ĩtagwo Charles Gĩcina. Na rwĩmbo Gĩcina ũyũ wa Mjengo. Ĩtagwo Shaggy, ĩtaga Shaggy Gĩcina. Na Mũitaka wa Irimũ. Mũitaka wa Irimũ nake aheirwo delivery nyĩmbo ithathatũ free of charge. Album. Nĩ mwaka ũrĩkũ ũcio? 2018. In fact, Mũitaka wa Irimũ rĩ, nĩwe warĩ mũndũ wa gatatũ rĩu kũhinga mwaka, nokire ribari akĩmwĩra thiĩ ũine album ng'ima kũu Goshen nĩ ndakũrĩhĩra. Rĩu ona nĩ idarakaraga ngĩsupport Mũite, tondũ niĩ ndĩrahũrithio nyĩmbo ithathatũ na Mũite gũtirĩ kĩndũ aranengera onake. Na Charles Gĩcina. Charles Gĩcina. Charles Gĩcina ngwĩciria nĩ mũĩ. Ngwĩciria nĩ mũndũ njĩrĩga gwĩka interview. Kanda ĩrĩho ĩhana ta ĩrĩte. Kanda ĩ hau. Kanda ĩrĩ kahinya. We? Aya, nĩ mweka rĩu icio ithatũ. Mwaka 2018. 2018. Haya, Goshen rĩu tondũ niĩ reke ngwĩre, Goshen ndamaigua mũno. Nyĩmbo nyingĩ ngaigua Goshen. Yoka rĩu gũkĩrĩra wega ha exactly mwaka ũrĩkũ? Goshen gũkĩra kwayo rĩ. Harĩ mũini wĩtagwo Ngethe Steve. Sorry, ti Ngethe Steve. Teresa Zebed. In fact, reke ngwĩre ũndũ ũrĩa bane wa Ngai. Nĩ atĩ niĩ nĩ gũteithia ndateithĩtie Teresa Zebed. No Teresa Zebed nĩwe wahũthĩkire nĩ Ngai kwambararia Goshen. Tondũ Teresa Zebed rĩrĩa mwamwĩkire interview akiuga na rĩrĩa arĩ na mathĩna rĩ, athire akiuga nĩ akwenda gũcokeria ngatho mũndũ wamũteithirie. Na watu wengi wakaniamini sana kutoka hiyo wakati. Andũ magĩthikĩria na Ngai amũrathime mũno. Nĩ ngenaga nĩ ũguo mwekire mwĩna mũndũ ũgwĩtwo Mũhĩa. Amen. Tondũ ona niĩ mũgĩteithia Teresa Zebed ona niĩ ndateithĩkĩire ho. Koguo Goshen rĩ yoka kũpick nĩ ũndũ wa Teresa, Teresa Zebed. Nake ũgĩkorwo nĩ ũndũ wa Ngai. Teresa Zebed rĩrĩa amenyekire rĩ, o ihinda-inĩ rĩu ta mĩeri ĩtatũ thutha rĩ, Ngethe Steve nĩho acokire rĩu kũinĩra rwĩmbo rwake rwa ndaumĩrĩire gwaku. Hiyo nayo ika trend sana ikaenda. Saa hii hiyo song iko over 4 million views. Rĩu Teresa Zebed nĩ watũmire at least nĩwe waheire platform njega ya andũ aingĩ kũmenya. In fact hata wale watu wako majuu, andũ aingĩ mena kũu nja moka gũkũ, mũndũ angĩumire US oke gũkũ auga arenda kũrekondwo nĩ mũndũ ũrĩa warekondete Teresa Zebed. So nikapick sana na nikakuwa na platform nzuri. Alafu sasa Ngethe Steve akakuja, sasa ikaenda mzuri. Wow. Very nice. Ica ikuhĩ tũgĩũka kũhinga mwaka wa 2023. Ena rwĩmbo rũrũ rwa Icoki rũra trend, by the way, ngwĩciria rwĩ number 3 now. Number 3 trending. Shiko Alice. Shiko Alice. Hena rũrũ rwa Nineve rwa mũndũ ũgwĩtwo Ruth wa Mam. Ruth wa Mam. Bado no rũra trend. Na rwĩmbo nyĩmbo icio ciothe cithakĩirwo gũkũ kwa Goshen. Hena rwĩmbo rũngĩ ndĩrona rũkĩ trend kũrĩa TikTok. Rwĩtagwo Kagũrũ Karĩime. Ndĩrona andũ magĩka challenge mũno. Na rwĩmbo rũu rũkĩambĩrĩria rũrambĩrĩria o na Goshen. Na Goshen. Ndiũĩ ũndũ ũcio ũrawoya atĩa atĩ kuona ũrathaka rwĩmbo rũka trend. Wathaka o rwĩmbo rũka trend. What is the secret? No njugire nĩ Ngai. You know, kĩrĩkanĩro kiuga atĩrĩrĩ, God make everything beautiful in his own time. Na no njugire Ngai arogocwo. Nĩ gĩtũmi kĩa njuge ũguo? Most of the time rĩ, rĩrĩa producer akũhũra nyĩmbo rĩ, gũtirĩ rwĩmbo rũrĩa augaga rũrũ nĩ rwa gũthiĩ, rũrũ ti rwa gũthiĩ. Na gũtirĩ rwĩmbo ahũthagia Kana akahũthia mũini akauga rũrũ ngũthaka ũru kana rũrũ ngũthaka wega. Ciothe cithakaga the same, no ciakinya kĩharo rĩ, Ngai nĩwe ũheaga kĩndũ favor. Tondũ for example, ngũkũhe example ya ona tiga na Trizah Zebedi, tondũ Trizah Zebedi rwarĩ rwĩmbo rwa mbere. Ũngĩrora mũndũ ta Ng'ethe Steve rĩ, Ng'ethe Steve rũrarĩ rwĩmbo rwakwa rwa kanana niĩ kũmũhũrĩra. Ndaumĩrĩire gwaku rũrarĩ rwĩmbo rwa kanana, ahũrĩte singo ĩmwe na Goshen igĩrĩ, ithatũ, inya, agakinya nyĩmbo inyanya. Rũrarĩ rwĩmbo rwake rwa kanana. Ũngiuga nĩ kĩ ndĩrekire itarekaga? Nothing, hakuna kitu nimefanya. Onokorwo no Ngai, gũtirĩ ũndũ ũngĩ mũndũ angiuga atĩrĩrĩ atĩ njĩkaga ũũ. Tondũ ũngĩrora rĩu mũndũ ta nĩ ũgũkora mũndũ woka ona rĩngĩ ũinĩire rwĩmbo rũngĩ handũ hangĩ, na rũkaga kũhitia, akainĩra gũkũ na rũkahiti. Nake ũngĩ ũtũrĩte ũinĩire gũkũ akaga kũhiti, agathiĩ handũ hangĩ rũkahiti. So gũtirĩ mũndũ ũngĩhũra gĩthũri auge atĩrĩ niĩ njĩkaga kana niĩ atĩ njĩkaga ũũ nĩguo rũhiti. Tondũ korwo nĩ njugaga rũhiti rĩ, cingĩambĩte kũhiti ciakwa nĩtiguo ithe nĩ ndirĩ mũini, ingĩambĩte kũhitithia nyĩmbo ciakwa. So niĩ nguga nĩ ihinda rĩa Ngai rĩkinyaga. Na njĩraga ini atĩrĩrĩ, trust the process, na nĩ kiugo njokagĩra ini mũno. Ona in fact rĩrĩa niĩ tũrahoya, tondũ rĩmwe nĩtũnyitanaga moko na ini gũkũ tũkahoya rĩ, ndimeraga nĩ makũhiti. Tũhoyaga Ngai amahe gũkirĩrĩria nginya ihinda rĩa mũndũ rĩkinye. Tondũ most of the time rĩ, ũkoraga rĩngĩ mũini aroka, no ena mentality arenda kũhiti ta Ng'ethe Steve, ena mentality arenda gũthiĩ ta mũini fulani, no ndangĩenda kũgerera makinya marĩa Ng'ethe agereire. We angĩenda gũtuĩka o Ng'ethe Steve. Aine rwa mbere na Ĩ, na rũhiti. Na rũthiĩ. No ndangĩenda kũina mũgwanja ta Ng'ethe, angĩenda ine rwa mbere na rũhiti. So ĩyo nĩyo ĩkoretwo ĩrĩ challenge, but ndingiuga ũndũ wothe. Tondũ rĩrĩ, rĩu ta hena kahũni karĩa kokĩte wega mũno karetwo Stan Rajos. Yeah, true. Stan Rajos niĩ ndatũraga ndĩkonaga TikTok, ona ngaga interest bado, ngaigua kĩrĩ bado kuna venye bado ndirĩ ndĩra ndirĩ ndũngĩmenya nĩ ta atĩa. No ihinda rĩa Ngai rĩakinya rĩ, in fact Ng'ethe Steve akonire gekĩte challenge yake, agĩkoya, agĩkandehera. Kahũni kau ndĩrakahũrĩire rwĩmbo rũmwe tu na rũrathiĩ wega mũno. No igua Ng'ethe ũyũ wakandehera ndĩmũhũrire nyĩmbo inyanya. Yeah? Ũyũ wandehera kahũni gaka rĩ, ndĩmũhũrire nyĩmbo inyanya itarĩ ciamenyeka. Andehera aigua kahũni karaina wega, akandehera, ndakahũrĩra rwĩmbo rũmwe. Unaona? Na So na rwathiĩ. So ni God tu, hakuna kitu naweza sema ati nafanya ama nini. Na ũkĩhoya mũno, onokorwo thũ cia wĩra ũyũ nĩ nyingĩ, na andũ aingĩ matiendagĩra mũndũ maũndũ mega. But Bibilia harĩ handũ ĩngenagia, kauga atĩrĩrĩ, o ũrĩa ciana cia Isiraeli ciahinyagĩrĩrio noguo ciathiaga na mbere na kuongerereka. O ũrĩa mahinyagĩrĩrio mũno noguo mathiaga na kuongerereka. So niĩ nguga no Ngai, indo ciothe ingĩhũthia kuga nĩ Ngai, na ngumo no ũgoci irocokerera Ngai Amen. ũcio watũheire ministry ĩno. Amen. Tondũ rĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũthuraga niĩ ngenda gũtuĩka mũini. Nĩ Ngai ũtuaga mũndũ kĩndũ fulani. Korwo niĩ ingĩthura gũtuĩka ũndũ fulani, no thure ũndũ ũrĩa mwega ũngĩona niĩ ũnjagĩrĩire, no Ngai nĩwe ũtuaga mũndũ ũndũ fulani ihinda fulani rĩũkĩte, ihinda fulani. Koguo nĩ njũĩ thutha ũyũ nĩ gũgũka producer angĩ, na mbere ĩyo kũrarĩ ona producer angĩ, nĩ tiguo? Koguo nĩ taguo niĩ ingiuga. Sami, he mũndũ woka akwĩra nĩ mũini, ena lyrics ciake, ena nĩ athondekete rwĩmbo. Ũthakaga nyĩmbo ciothe kana no hena mũndũ ũngĩũka ũmwĩre we nĩ ũrĩa wageria gũthaka mũbira, nĩ ũgeretie biacara? Acha, acha, niĩ ndima discourageaga. Namenya he mũndũ angĩũka, nĩ ũraigua biũ mũndũ ũcio ti mũini, ũcio ndangĩhota, no nĩ arenda kũina. Andũ ta acio mahandũraga atĩa? Majority rĩ, niĩ Ngai nĩ andeithĩtie mũno. Majority ya aini arĩa niĩ ngoragwo nao rĩ, aingĩ rĩngĩ nĩ aini. Ndikoretwo ngĩcemania na andũ aingĩ matangĩina, no nĩ hangĩ nĩ hakoragwo no ũmwe kana erĩ. No ũcio ũtangĩina rĩ, bado nĩ ũgeragia njĩra njega ya kũmwĩra. Ndũngĩmwĩra atĩ caria ũndũ ũngĩ mwega ĩkage kana kĩ. Ũkũmũtarĩria na njĩra njega in a godly way, such that ndũkũhota kũ hurt mũndũ ũcio. Nĩ ũĩ, nĩ igua rĩngĩ kũrĩ producer rĩngĩ wĩraga mũndũ, "Ah, we uma ũthiĩ, we ndũngĩina, we thiĩ ũkarĩme," kana kĩ. Ũngĩra mũndũ ciugo ta icio rĩ, nĩ wamũ heartbreak mũno na nĩ wamũiguithia ruo ngoro. Harĩ ciugo njega cia gũtarĩria mũndũ atĩrĩrĩ, niĩ kũringana na ũrĩa ndĩraigua ũkĩina rĩ, thiĩ wĩke ũũ na ũũ na ũũ na ũũ na ũũ, na nĩ ũkũhota gũkinyũkia makinya fulani nĩguo ũhote gũcoka studio. But kunao Ũngĩ compare production ya thaa ici rĩ na production ya tene rĩ, nĩkĩ ũngiuga nĩ hena difference? Ya between the current production na production ĩrĩa ya tene. Kĩndũ kĩa mbere nĩ cost, tondũ most tondũ niĩ nĩ njikaraga na ini fulani rĩu tarĩ mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo wa tene. Wa tene nĩwe ithe wa producer fulani wa video wĩtagwo Mbogu wa tene. Nĩ twaragia nake mũno na tũkaragia maũndũ megiĩ production, agakĩnjĩra ũrĩa mainaga hĩndĩ ĩyo na ũrĩa kwahanaga. Ũrĩa njiguaga rĩ, ingĩ compare production ya hĩndĩ ĩyo na ya thaa ici, kĩndũ kĩmwe ingiuga nĩ njũĩ nĩ maũndũ maingĩ macenjetie, no kĩndũ kĩa mbere nĩ cost. Na studio cigakorwo nĩ nyingĩ. Hĩndĩ ĩyo rĩ, waigua studio ciarĩ studio ta 3, na mũndũ agĩthiĩ studio rĩ, abataraga korwo na producer amũcaini, atĩ producer woka na nyĩmbo ciaku rĩ, aramba akũproduce, acoke oe nyĩmbo icio athiĩ aciendie, ambe arĩhe na arĩage a certain amount. Thaa ici rĩu nĩ tofauti mũno, tondũ thaa ici mũini angĩenda kũina rĩ, ka mũini ũratwĩrorera hau rĩ, ende kũina rĩ, ndarabatara gũthiĩ njĩra ĩngĩ ya mũndũ ũngĩ, arabatara kũhũrĩra thimũ direct erehe studio no karĩ tũkabanga mikakati. No ta hĩndĩ ĩyo rĩ, waiguaga kwĩna process nene mũno na cost yarĩ igũrũ mũno. Onokorwo thaa ici ndikĩrĩ yothe rĩ, at least cost ilikuwa juu sana. At the same time, studio zilikuwa chache sana. Tondũ thaa ici rĩ, studio nĩ nyingĩ mũno. Mũini wothe ũngĩenda kũina rĩ, onokorwo ti ciothe cikĩrĩ na quality njega rĩ, at least rĩu mũini no ahote kũina na studio nĩ nyingĩ. Ihinda rĩrĩ kuma tumenyane nawe rĩ, nĩ ngũreheire aini aigana ũna, erĩ, atatũ, na na ũkama ũgacokera. produce tũhũ. Reke njikie haha challenge-inĩ. What are the challenges iria ũhĩtũkagĩra ta producer? Ũgĩteithia mũndũ? Ti ũgĩteithia mũndũ, generally challenges ciothe iria ũhĩtũkagĩra wĩ ta producer. Challenges nĩ nyingĩ, to onokorwo Ngai nĩ arutaga mũndũ levels, kuma kĩrĩkanĩro kiugaga tũrutaga kuma riri-inĩ o nginya riri-inĩ ũngĩ. Challenges iria ciathumbũraga rĩrĩa itamenyekete na iria irathumbũra thaa ici nĩ tofauti mũno, tondũ rĩmwe nĩ ũkoraga atĩrĩrĩ, ta thaa ici rĩ, ndĩna bookings rĩngĩ nyingaingĩ gũkĩra kabere. Koguo mũini ũngĩrendire kũina rwĩmbo ũmũthĩ arĩkĩrie rũciũ, gũtingĩhotekeka ũguo. Rĩu at least ndĩramahe thikũ 3. Nona ũgakora rĩngĩ challenges. Secondly, na haha nĩ ngwenda kwa advice mũini o wothe, music yothe njega nĩ ĩtĩkagĩrwo time, onokorwo ti time nene. Niĩ nĩ njoyaga rwĩmbo ta thikũ 4 kana thikũ 5. Music icio ũiguaga tha ithakĩtwo wega ka cina ka feeling kega rĩ, nĩ time cimĩke. Music rĩ, nĩ creativity you create. For example, ta rwĩmbo rwa Ruthu wa Mamu ũkaina ũmũthĩ rĩ, arĩa rugire after 2 days ngĩigua bado ndirĩ ndĩraiganĩra naruo. Ona in fact ona oka studio ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, bado kuna venye hii song bado si haijafika level yenye nataka, niongeze siku moja kama kesho bado ni perfect hii song. Na tondũ nĩ mwega na nĩ mũini ũinangĩte rĩ, nĩ agũgũthikĩrĩria. But challenges iko hivi, mũini nake ũngĩ ũrainire rĩ, ũngĩmwĩra rwĩmbo nĩ thikũ 3 rĩ, mũthenya wa gatatũ oke aigue ta rũtarĩ rũrĩku rĩ, nĩ kũrakara arakaraga. Akariganĩrwo kũmenya atĩrĩrĩ, ndũrarũiga ũthikagĩrĩria hau atĩ we ũthikagĩrĩria atĩ we atĩ ũramũigĩra nĩguo ũthikagĩrĩria, atĩ woka ũgathikĩrĩria nĩguo ũcio wamũnengera ũtharie kompiuta-inĩ, ũrarũiga ũrũ perfect. Yeah, true. Tondũ ũngĩthikĩrĩria music nyingĩ rĩ, ona icio ciĩkĩte wega rĩ, nĩ ũkũigua nĩ nyĩmbo irutĩirwo wĩra mwega, True. nĩ nyĩmbo iperfectĩtwo, balancing ya vocals, balancing ya instrument, nĩ kitu imefanyiwa kazi. So challenges iria ikoragwo ho rĩngĩ nĩ mũini akwa impatient. At the same time rĩ, akwa amwe matiraina ĩrĩ ta gospel. Kuna mtu anaifanya ashindane na mtu fulani, kuna mtu anaifanya apate pesa. No mũndũ ũrĩa wĩkaga music na ministry angĩgathiĩ studio matingĩhĩtania na producer, tondũ nĩ arĩmwĩraga atĩrĩrĩ, injiri ĩno rĩ, ndĩrenda ĩkinyĩre andũ ĩrĩ packaged wega. Tondũ kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ oke studio nĩkĩ ũkaga ũpackage kĩndũ kĩu wega. Ndũngĩnengerwo kĩrũ tondũ kĩrĩa gĩgũtũmaga ũke studio kwendaga kĩndũ kĩu kĩpackage gĩtuĩke kĩndũ kĩega, kĩgĩe value. Yeah, true. Nona tondũ korwo mũndũ ndũkwenda kĩpackage kana hatima bata gũthiĩ studio, ũngĩoire thimũ yaku kana kamera yaku ĩcuti kana wĩrekodi, Na wĩ woka wĩkĩrwo instrument na ũbangĩrwo wega, which ina take time. Time. Koguo ĩyo nĩyo challenge ĩrĩa rĩngĩ tũkoragwo nayo. But mwaka ũyũ mwerũ nĩ njũkĩte na ũndũ ũrĩa ũgũtũma atĩ mũini ndangĩigua arĩ offended, tondũ rĩu thaa ici twĩna kĩndũ twĩna management. In fact, from hii mwaka mpya tuko na management mzuri. In fact, hata nĩ tũraramirie nyũmba ĩno, tũtigũkorwo haha, tũgũkorwo gũkũ street ĩno ĩngĩ ya gatandatũ. Ĩĩ, nĩguo tũgerie kũ better services. Uga street ya gatandatũ. Ĩĩ. Haha nĩ SK Road. Ĩno nĩ CK Road. SK Road, 6th Street. Ĩno nĩ 4th Street, rĩu tũgũikũrũka ya gatandatũ. 6th Street. Mm. Nĩgetha mũini oka hau agathakĩrwo rwĩmbo rwega ena space. Ena kwĩna space nona Eh. kanyũmba gaitũ nĩ gakoragwo ge kanini. Yeah. Na tondũ tũkoragwo rĩngĩ tũkoretwo rĩngĩ na bookings rĩngĩ rĩmwe nyingĩ rĩ, rĩu at least mũini nĩ arĩkoragwo na reception njega, akahota kũnyitwo ageni wega, agaikara hau ageterera tũrĩkie ũrĩa tũreka, tũkahota kũmũhe services njega. Wow. Nyĩmbo iria tũiguĩte nyingĩ nĩ iria ũthakĩte gospel. No ũthake rwĩmbo rwa secular? Ndi ndithaka secular. You know, yangu ni ministry, na kĩrĩa gĩtũmaga wone nĩ ndeithagia aini aingĩ mũno rĩ, nĩ gũkorwo niĩ ndirutaga wĩra ũyũ nĩ mbeca tu, na niĩ Ngai nĩ andathimaga na njĩra nyingĩ ona rĩrĩa itarahũra nyĩmbo. Well, I don't depend on music alone. Ngai nĩ anjĩkaga maũndũ maingĩ marĩa mahotaga gũtũma ndeithie, tondũ rĩrĩa ũigua Castro, mũndũ ũgwĩtwo Castro, mũndũ agĩteithia mũndũ rĩ, gũteithia mũndũ nĩ cost, nĩ costly mũno. For example, ta Trizoka rĩ, mũndũ ũcio rĩrĩa wamũrekondi rwĩmbo rwa free rĩ, wamũteithia rĩ, rwĩmbo rũu nĩ ũmũrekondi, ũmũhũrithĩria ngita, ngita nĩ twĩtaga mũndũ anakuma na kũu nja, Yeah, true. umwikirithĩrie backup, hiyo song inakukosta hata pesa kando na studio, inakukosta hata pesa yako ya mfuko. True. Unaona inakuaga cost. Gospel, ũhoro wa secular, tũtiraina Tutithakaga secular. secular, tutithakaga secular. Wow. Tondũ niĩ ndutaga rĩ ministry, ndihũraga nyĩmbo icio cia secular, na nazipenda sana. In fact, niĩ ndirĩ thĩna nacio, no niĩ ndihũraga nyĩmbo icio cia secular, ĩni. Hena mũndũ wĩ hau arenda kwaranĩria nawe, ta rĩngĩ arenda ũmũrekondere rwĩmbo. No tutanakinya hau, ngwendaga kuga ũheane namba ya thimũ. Tutanakinya hau, mũndũ ũgwĩtwo Samiri, thaa ici twĩ industry ĩragrow mũno na ũhoro wa social media. Ũhoro ũcio, we ta producer rĩ, na nĩ ũndiraga na aini mũno rĩ, we wonaga ũndũ ũcio wa digital transformation rĩ, ũ affectaga atĩa aini kana mũndũ wakinya hau limelight-inĩ? Atĩ atĩ? Thaa ici rĩ, twĩ digital, maũndũ mothe tũreka digitally. Koguo andũ me harĩa limelight-inĩ marĩ aingĩ. Ũhoro ũyũ wa digital thaa ici ũngĩringithania na hau gatene rĩ, au wonaga ta aini ma-affectagwo atĩa nginya mũtũrĩre-inĩ wao? Ũhoro wa digital rĩ, nĩ mwega, tondũ nĩguo ithuĩ twanjirie ũhoro wa social media na kĩ. Nĩ mwega na gũtirĩ ũndũ wagaga advantage na disadvantages ciaguo, tondũ onokorwo advantage rĩ, advantages ciaguo nĩ ndĩrona ciĩkuo na kwĩna disadvantage. Na tũngĩrora mwena ũrĩa wa advantage ciaguo rĩ, ũhoro wa digital nĩ mwega tondũ nĩ ũrahota kũ expose aini arĩa rĩngĩ me kũrĩa thĩ mũno, matangĩhota gũkinyĩra presenter ta station fulani, na nĩ nĩ process ona gũkinyĩra presenter ũcio, Yeah, true. Tondũ nake rĩngĩ na maũndũ mangĩ na maũndũ maingĩ. No rĩu rĩ, ngũkũhe example ya mũndũ ta Stan Rajos. Stan Rajos, ndigwĩciria rwĩmbo rwake nĩ rĩndiũ-inĩ rwahũrĩtwo. Rwĩmbo rũu rwatrendete na TikTok na andũ a rĩndiũ makarũmenyera kuo. Mũndũ ta Ng'ethe Steve, the same. Nĩ njega, onokorwo ningĩ mwena ũrĩa ũngĩ disadvantage ciaguo nĩ atĩrĩrĩ, for example, ihinda rĩrarĩ ho mbere ndona twendagia CD. Rĩu thaa ici nĩ ũkoraga mũini nĩ ahinyĩrĩrĩkaga mũno, na ndiramenya nĩ atĩa ona kũrĩthiĩ ũhoro wa thirikari ĩingĩrĩre maũndũ-inĩ ta macio, tondũ nĩ ũkoraga mũini nginya na rĩtwa inene mũno, no mũhinyĩrĩrĩku bado, tondũ okorwo nĩ ta CD ĩrĩa endagia nĩ yokire kũninwo nĩ maũndũ maya ma digital. Tondũ rĩu rĩ, niĩ ta rĩrĩa ndanjirie kũina 2009, nĩ ndagũrire rĩndio yarĩ na ga speaker ta gaka ũguo, ndakaigagĩrĩra haha rĩ, ndamĩigagĩrĩra haha, ngekĩra kabetiri, ngacoka ngarutithia CD, ngakopĩ CD nyingĩ, ngathiĩ ngĩendagia CD ciringi 100. So ona ndathiũrũka mũno rĩ, rĩngĩ ndirĩaga ciringi, kũrĩ hĩndĩ kwathũkaga ngakora ona ndendia CD 2, no nona ndainũka na mbeca. Yeah, true. Thaa ici nginya nĩguo YouTube ĩkũrehe mbeca ũrauga atĩ nĩ igũgũ sustain mũtũrĩre-inĩ waku rĩ, nĩ ũrabatara Ngai, nĩ ũrabatara ũndũ mũnene mũno, ũrabatara no anga ũkĩinagia rwĩmbo rwerũ o mũthenya. Ĩĩ, koguo gũtiagĩte advantage ciaguo na disadvantage ciaguo, no mothe rĩ, no nginya twĩtĩkĩre atĩ nĩ gũkũra mahinda nĩ maroka macenjetie. Ũngĩrora nginya rĩngĩ ona tiga music-inĩ rĩ, ũngĩrora nginya maũndũ maingĩ nĩ macenjetie mũno, na no nginya tũgĩtĩkĩre changes. We ta producer rĩ, Kenya is among the countries iria ciragrow mũno, no when it comes to music ũgakora mabũrũri mangĩ rĩ, Nĩ mara kũndũ ta Tanzania me igũrũ mũno kĩ-music ũkĩringithania na Kenya. We ũngĩciria nĩkĩ mareka kĩrĩa tũtareka, kĩrĩa tũbatiĩ twĩke nĩgetha nyĩmbo citũ cia advance level ĩyo ĩngĩ? Ndeciria kĩndũ kĩa mbere rĩ, gũkũ gũtirĩ kwagĩa, Kenya gũtirĩ kwagĩa na strategy njega ya gũ support mũini. Tondũ for example, tuge ta niĩ ndĩ mũini, kana tuge mũini ta go example ya Triza. Waciona Triza nĩ athiangĩte, nĩ mũini ũrĩkũ ingĩkwĩra ũrĩ thĩ ũroka na nĩ araiguĩka? Tuge Stano. Tuge ta Stano. Stano rĩ, nĩ mũini na nĩ okĩte wega mũno, no Stano na rĩrĩa ainire, ũngĩtuĩria lifestyle yake rĩngĩ arĩ ona kũrĩa kwao gĩcagi. Ararĩithagia kĩrĩa Ndigiri. Ciĩtagwo atĩa? Nĩ ndĩmuonaga na ndigiri. No atĩrĩrĩ, ĩyo tiyo ndigwĩciria nĩyo njĩra ĩrĩa njega ya mũini ona okĩte na hinya mũingĩ ũguo, agakora bado arĩ o desperate, arĩ ona kũrĩa kwao gĩcagi-inĩ bado o agĩthĩnĩka. Nĩ twagĩrĩirwo tũrĩgĩa na mũndũ ũmwe ũngĩhota gũtetera. Na ndiũĩ atongoria aya tũthuraga magaga gũka na strategy fulani ĩngĩhota nginya thirikari yo nyene hakorwo nĩ harĩ kĩgĩna fulani, tondũ okorwo nĩ ta music copyright, sorry kuga ũũ, na nyamũ ĩyo nĩ ndigagwo na nĩ yake rĩ, ũkoraga niĩ na mbeca iria ndicitũmagĩra niĩ ona ingĩtũmĩrwo ti mbeca ingĩonia mũtumia. Yeah, true. Ti mbeca nginya ona nĩ ũrigagwo nĩ yake. Nĩwona nĩ wĩna music niĩ ngĩregister music copyright ndarĩ na ciringi 2500 ndonega tena tene. Nyamũ ĩyo ũngĩrora mbeca ihinda rĩrĩa tũtũmagĩra thutha wa ihinda rĩigana ũna rĩ, nĩ kũrĩ rĩu temakirĩte anga rita rĩa mũico ona nĩ njũĩ we wĩ mũini. Andũ acio rita rĩa mũico mũgagũtũmire mbeca cigana? Niĩ ndatũmĩirwo 600. Ciringi 600 thutha wa ihinda rĩigana atĩa? Ngwĩciria nĩ kĩndũ ta hakuhĩ mwaka kwanza. Mwaka mũgima ũtũmĩirwo ciringi 600 rĩ, nĩ ciake ona ti kama magĩikare nacio. Ona rĩu ngwĩciria ĩyo nĩyo ĩkoretwo ĩrĩ challenge nene ya atĩ bũrũri ũyũ witũ rĩ, mũini ndakoragwo na handũ. No anga rĩrĩa kũrĩũka na mũtongoria ũrĩhota kũrora ini na kũgĩe na kĩgĩna fulani kĩrĩa irũmbũyagia-inĩ. Ĩ nĩwe ũrĩkoraga maũndũ maya ma ini gũtinda magĩcangĩrwo ũkũrũ-inĩ wao rĩ, matigathira. Tondũ mũini rĩ, ũngĩrora ta kũndũ ta Tanzania rĩ, na niĩ nĩ buataga music icio ciao mũno rĩ, ũngĩrora mũndũ ta Diamond rĩ, mũndũ ũcio maũndũ marĩa ekĩte rĩ, ekĩte na music theri. No tarora mũini ũrĩa mũkari mũno gũkũ Kenya, uge ũrĩa wa Diamond atĩ ũrĩa celebrated mũno, ndigũkĩenda kũmũgweta rĩtwa rĩake, ona okorwo nĩ ekĩte maũndũ, ti maũndũ atĩ ti maũndũ marĩa ũngiuga atĩ nĩ ekĩte o maũndũ, no nĩ ũkuona mũini ũcio bado ndangĩcemania ona ndangĩkinya kuota ya mũini wa Tanzania. Tondũ ũkoraga mũndũ ta Diamond maũndũ marĩa areka rĩ, mũndũ ũcio ena mbeca nyingĩ. No ũkore mũini wa gũkũ arĩ igweta kana arĩ igweta inene takĩ, ũcemanie nake na mũkĩrĩa mboco nginya ũrĩa ũyũ nĩ ng'ania, nĩ ng'ania ũrĩa kĩ, tondũ rĩrĩ mũini ndararũmbũiyo. No nĩ kwagĩrĩirwo na thirikari nĩ Ngai arotũma mũgambo ũyũ ũkinyĩre mũndũ ũngĩtũthikĩrĩria. We suffer, we as producers, na rĩrĩa tũracabarĩ ona ini macabagĩrwo hau, na nĩkĩo ũkoraga producer akĩremwo nĩ gũteithia andũ aingĩ, tondũ onake ararigwo arateithia andũ aya ĩ, agacoka agacemanagia nao marĩ ona thĩna. But Mungu atatusaidia tu. Ngai ũrĩa watũheire iheo rĩ, no agatonia Koguo njĩra. No tuge thirikari nĩ ĩra undermine, tondũ ngwĩciria mũnabii ndaiguĩkaga kwao, tondũ he hĩndĩ ya yarĩ Azimio launch, mũndũ ũgwĩtwo Diamond gwatuĩkire arĩhirwo mirioni 10, agĩũka akĩperform ta less than 30 minutes, na agĩcoka agĩcokio na private jet, na nĩ arĩhwo mirioni 10. Koguo tuge nĩ aini a Kenya thirikari ĩtakoretwo ĩmayũkĩtie kana? Secondary, nĩwona nĩ wagweta ũndũ mwega mũno wa ũndũ ũcio wa thirikari wa Diamond. Ũini witũ rĩ, kana aini nĩ makũbatara gwĩka kĩndũ gĩtagwo branding. Okorwo nĩ mũndũ ta Kishi wa Muthoni rĩ, nĩ okĩte wega mũno, gĩtiguo? Yeah. Tuge Kishi wa Muthoni nĩ aina rwĩmbo, nĩ agĩrĩirwo kwĩ brand. Branding nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. True. Wĩ brand atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ Kishi wa Muthoni rĩ, nĩ ndaina, ũkoraga atĩrĩrĩ, na kaũndũ gaka nĩ ndĩkonete na aini mũno, na nĩ Ngai ũgũtũteithia ũndũ-inĩ ũyũ. Mũndũ ũrĩa presentaga rĩ, the way nĩ ta ũrĩa ũngĩũka ũndrecete nĩ mũndũ nĩ ũrona mũndũ ũtĩĩte mũno ekĩrĩte nguo funny, ũkamũrora ũguo ũkona tata rĩwe, ũkamũ address kũringana na ũrĩa ekĩrĩte. Yeah, true. Mũini nĩ akũbatara kwĩ brand, kwĩ package, atĩ niĩ ndĩ ng'ania rĩ, niĩ ndũngĩnjĩtĩra 500 ngaine gwaku kwanyu kanitha. Tondũ challenges nyingĩ ciumagĩra hau. Yeah. No ũkora rĩngĩ mũini wa gũkũ Kenya rĩ, etwo nĩ pastor fulani, na niĩ ndirahũra ũndũ ũcio, niĩ ndĩ ndungata ya Ngai, niĩ ndihũraga atungatĩri kana kĩ, niĩ nĩ nyendete ũhoro mwega. Etwo nĩ pastor fulani kanitha fulani, pastor rĩ amwĩra we woka rĩ nĩ ngũkũhe ciringi 2,000. Onokorwo no ũtungata rĩ, pastor ũcio ũkũmwĩtĩte nĩ agĩrĩirwo kwamba gũ-consider maũndũ merĩ. Mũini ũyũ ndeta ndamũhe 2,000 rĩ, kuma haha gũka haha nĩ akũhũthĩra mbeca cigana, gũcoka akũhũthĩra mbeca cigana, arĩcoka atigwo nake. Tondũ no rĩu nake mũini rĩ, nĩ ũndũ wa kwaga kwĩ brand rĩ, etirwo 2,000 ona nĩaunĩkage agĩthiĩ. Unaona? Ĩyo nĩyo challenges tũkoragwo nayo. Mũini nake rĩ, ndakũhota kwĩhe kĩrathi, akaga kwĩhe kĩrathi gĩa atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ ng'ania rĩ, ndikinyĩtie. For example rĩ, ithuĩ ta Goshen Records rĩ, ona igua nĩ tũteithanagia rĩ, mũndũ ũrĩ na mbeca kũrĩ mbeca kiasi fulani ithuĩ tũtangĩoya. Ona waigua nĩ tũra kuna watu tunasaidia for free, but nĩ kũrĩ limit, nĩ tũrĩ levels iria nĩ tũrĩ harĩa tũkoragwo ũngĩũka na mbeca fulani rĩ, okorwo gũkaga kũrĩha rĩ, tũtingĩoya mbeca ici tondũ nĩ twĩhete standard. Goshen ĩrĩhagia mbeca ici, na ũngĩthiĩ thĩ wa mbeca ici rĩ, na tigũteithia tũragũteithia, tũtingĩhota gũkũrekondi. Rĩu mũini nake nĩ agĩrĩirwo kĩndũ kĩa kerĩ nakĩo kĩa mũini nĩ kwĩ brand. We brand andũ ningĩ nĩ magũkũhe gĩtĩo. Harĩ mũini ũngenagia mũno na nĩ buataga, ndakwĩra nĩ nyendete ona music aini acio nyĩmbo cia ndaci. Mũini wĩtagwo Naitekei Kamso. Naitekei Kamso rĩ, nĩ ndĩmũroraga mũno. Rĩrĩa nĩguo nyite kĩrĩa ndĩrakwĩrwo ngiuga ngĩaria ũhoro wa branding. Ũngĩrora mũndũ ta Naitekei Kamso rĩ, nĩ ũrona agĩthiĩ handũ ũrĩa ekĩraga. Niĩ ndĩronire nginya hĩndĩ ĩmwe ekĩrĩte nguo cia mabati. Mũndũ ũcio ekĩrĩte nguo cia mabati. Nguo are brand na at the same time anakuwa creative. Ithuĩ producers harĩ kĩndũ kĩmwe, ithuĩ producers na aini harĩ kĩndũ kĩmwe magaga. Mũini ndarenda kwĩ brand, ndarenda gũcenjia. Ũrĩa ainaga mĩaka 10 mĩthiru rĩ, akĩina ũguo nĩ ũramenya nĩ ng'ania. Na nĩguo nginya advice nginya mũndũ ta Triza. Ũngĩthikĩrĩria harĩ rwĩmbo tũhũrĩte rwa Triza Zebedi rwĩtagwo nĩ kũrĩ Ngai. Nĩ ndamũbocaga kũina ũguo. Rĩmwe ona nĩ ndĩramwĩra aca, tũgũtũra tũhũra beat ĩhanaine kuma rĩrĩa wambirie kũina nginya thaa ici. Wacha tu change, tukulete version ingine. Agĩrĩirwo nginya ningĩ mwaka ũroka aine rwĩmbo rwa R&B rwa gospel. Agathiĩ akĩbrandaga we mwene. Na wone mũini ndangĩthira. No ũkora harĩ mũini atĩrĩrĩ, O harĩa ambĩrĩirie. O harĩa ambĩrĩirie ainaga na beat fulani, atĩ ona no yeherio mĩgambo ĩyo ĩigĩrĩrwo mĩgambo ĩngĩ na ĩtwarane tondũ ndacenjagia. That is very wrong. Mũndũ nĩ agĩrĩirwo gũkũra kuma haha ũkamenyaga atĩ niĩ ndĩ ng'ania ng'ania rĩ, ũmũthĩ ndikũina o nyinaga, ngũina kĩndũ fulani. Niĩ harĩ mũini fulani buataga mũno wa nyĩmbo cia Gĩkũyũ wĩtagwo Katempa. Na ona tũtioaine, no niĩ nĩ buataga music ciake TikTok na handles ciake ciothe nĩ ndĩmũbuatĩte. Katempa nĩ angenagĩria ũndũ ũmwe, version zake za music. Ũngĩthikĩrĩria kuma kũrĩa umĩte music ĩraina, gũtirĩ music mũndũ ũcio atangĩina. Wona? Rĩu mũndũ ũrĩa brand ũguo rĩ, mũndũ ũcio ndathiraga. Tondũ aini aingĩ most of the time rĩ, mathiraga nĩ kwaga kwĩ brand. Atĩ mũndũ ũcio o ũrĩa ambirie mĩaka 20 mĩthiru, wacemania nake, ũcio atũraga. Branding nĩ ĩtũmaga mũndũ agĩe value tofauti. Ndeciria nĩ makĩigua ũhoro ũcio, ona nginya o andũ nginya a media, branding nĩ ũndũ wa bata mũno makĩria, kuona atĩ mũtũrĩre ũthiaga ũgĩcenjagia. Sami, he mũndũ ũrenda kũrecord gũkũ kwa Goshen, mũndũ ũcio angĩmũnyitia atĩa? Mũndũ ũcio no anyite na namba yakwa ya thimũ, kana anjarie hau YouTube. No namba ya thimũ nĩyo hũthũ. Namba ya thimũ nĩyo hũthũ. Na namba yakwa ya thimũ nĩ 0701 360 590. Chokera. 0701 360 590. Wow. Ĩyo nĩyo namba ya Goshen na gũtirĩ namba ĩngĩ. Ũngĩkorwo na namba ĩngĩ ĩrĩa nĩ ya Goshen tige ĩyo rĩ, ũkamenya kũu ti Goshen. Facebook mwekuo? Facebook twĩkuo. Rĩtagwo Goshen Beats. Goshen Beats. Na YouTube tũretwo Sami J Sami Goshen Records. Wow. Wathiĩ kũu nĩ ũkwaranĩria. Na TikTok by the way. Sami Goshen Records. Sami Goshen. Twitter? Twitter ngadiri. Instagram? Ndiramenya nĩkĩ ndiracia nyingĩ, no nĩ ngũingĩra kuo. Ĩĩ. Nĩ ngũingĩra kuo, lazima tukue digital. Ya, ingĩra kũu, tondũ maũndũ nĩ digital. Nĩ wakĩigua ũhoro ũcio. Angĩkorwo nĩ ũrenda kũrecord gũkũ kwa Goshen Records, nĩ ũkwaranĩria na mũndũ ũgwĩtwo Sami. Ngwĩciria nĩ ngwĩkĩra namba yake hau thimũ-inĩ nĩgetha hakorwo hau video-inĩ, nĩgetha hakorwo he raithi we kũmũnyitia. Niĩ ngakũhoya o rĩngĩ, angĩkorwo werorera video citũ na ndũrĩ ũra subscribe, ngakũhoya subscribe, ũhihinye notification bell, nĩgetha tũkĩ upload video ũkorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera. Niĩ njĩtagwo Timo Castro. Nginya ihinda rĩu rĩngĩ, bye bye, tunawapenda sana.